Ithabu rĩa andũ arĩa mena mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ rĩkinyĩtie andũ 15, no rũrenda rũrĩa mahutanĩtie na arwaru aya rũrĩa rũratĩmĩra andũ 363 nĩruo thirikari ĩroiga atĩ rwagĩrĩire kũhahũra Akenya na matĩye watho wa kwaga gũkuhanĩrĩria. If we continue to behave normally, this disease will treat us abnormally. Igĩkindĩra icoka ciayo, thirikari yugĩte atĩ mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ nĩ yumĩte ikereka-inĩ rĩa ũtarani na rĩu nĩ watho ũrakinyithio thĩ. Thirikari nĩ ĩrutĩte watho wa kũhingwo kwa irabu ciothe, makanitha, mĩthigiti na nyũmba ciothe cia mahoya, watho ũrĩa wagĩrĩire gũkinyithio thĩ nĩ macibũ na maabithaa a borithi. We will still have weddings, we will still have churches, we will still have mosques. But what is the point of continuing with these institutions as if nothing is happening and cut your gathering post-coronavirus by half? The national government administration officers further are directed to ensure that funerals are only attended by immediate family members who do not exceed 15 in number. I'm giving direction to all the National Police Service officers. 1, to start by this midnight enforcing the closure of the bars from the midnight. Arwaru othe 15 moimĩte nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie watho mũrũmarũmu wa kũhinga mĩhaka ya Kenya. Mũndũ ũrenda kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ ena nginyagia mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ na no nginya aikare keheri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 14. Thutha wa mũthenya wa gatatũ, thabarĩ cia athii kuma nja wa bũrũri no ikũhingwo, ndege cia mĩrigo arĩa ocio cirĩtĩkĩragio kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ĩroiga atĩ nĩ ĩcakaĩtio nĩ ũrĩa mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kũrũmĩrĩrwo nĩ arĩa me keheri-inĩ ĩragararwo. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ aheanĩte mũhiano na abithaa mũnene thirikari-inĩ ya Kilifi ũrĩa woimĩte bũrũri-inĩ wa Germany na wagĩrĩire gũkorwo arĩ keheri-inĩ no athire wĩra magongona-inĩ ma ũhiki na mathiko, agĩcemania na maabithaa nene thirikari-inĩ nginyagia gavana wa Kilifi Amason Kingi ũrĩa wĩrĩte Akenya atĩ matiagĩrĩire gũkorwo na wagagu andũ arĩa mahutanirie na abithaa ũcio ũrĩa ithimi cionanĩtie ena COVID-19 mekeheri-inĩ na metereire ũthuthuria ũrĩke. And upon the completion of the period given by our health authorities, the person, the official will be charged in a court of law. And this will be followed by each and every person who violate this. Thirikari yugĩte atĩ amwe a andũ arĩa mena mũrimũ ũyũ nĩ metĩkĩrĩte kumĩra kĩng'ang'a-inĩ na itanya rĩa kũria mũndũ ũngĩkorwo acemanĩtie nao kuma rĩrĩa macokire bũrũri-inĩ eyumĩrie na thimũ, ũndũ ũrĩa thirikari ĩtĩkĩtie ũkũhũthia mĩhang'o ya gwethana na mũndũ wanahutania na andũ aya na mũico-inĩ kũgiria gũtherema kwaguo. That they actually want to speak to the point. They want to say and tell their story. And therefore, we will make it voluntary. When an individual has traveled overseas and is on quarantine, you should call authorities, the police, the Ministry of Health, and inform us, that Mr. Wawero is in the street. He has just arrived from the UK, and we will pick him up. Minister ũgima wa mwĩrĩ akĩgeria gũcorera bũrũri ũriku wa ndeto ya homa ya COVID-19 oigĩte atĩ andũ 15 maya gũkorwo magwatĩtie andũ makĩria ma 300 homa ĩno, na nĩkĩo kwagarara mawatho na mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩgathĩkĩte ya kũrigĩrĩria mũrimũ ũyũ ndũgathereme kũroywo na ũritũ na ica ikuhĩ andũ mekũrũgamio mbaũ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ wabici-inĩ ya President kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.